Ngari ĩno muthemba wa matatu ya ũkui wa mũingĩ nĩwe ĩrakuĩte njaũ ithatu na gwĩkĩra mũingĩ nganja taũni-inĩ ya Gatundu nĩkũ mahiũ macio mangĩkorwo magĩtwarwo, na thutha wa gũkunyĩra borithi arĩa mararĩ thũgũrĩ-inĩ ĩno marohio na gũikio ngono ta ũrĩa komanda wa borithi gĩcigo-inĩ gĩa Gatundu ya mũhuro Sylvester Gĩthungo aratarĩria. Our officers laid an ambush and they were able to intercept an Nissan matatu near Gatundu town while heading toward Juja direction. Andũ ana nĩo maikĩtio ngono na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Gatundu thutha wa kũremwo gũtarĩria kũrĩa marutĩte njaũ ici. And they could not give us a satisfactory account of how they came into possession of those animals. So our officers arrested the four suspects. They were brought here and the animals were also brought here and the vehicles detained. Thutha wa borithi gũtambia mbica cia njaũ ici, mũikari ũmwe wa Njabine Kĩnangobu nĩeyumĩrĩtie na gũtambũra njaũ ĩmwe gũgĩkwo njaũ ici ciraigĩtwo mwena ũcio. So for the other two animals, they've not been identified, but we suspect they might have been stolen from the same direction, or rather from the same area. Ekwĩrwo aya rĩu nĩ matwarĩtwo igoti-inĩ gũkũ ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere gwĩkwo. Ngĩribotera Inooro TV, ngĩtwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.